Ici nĩ ikundi igĩrĩ cia atwarithia a bodaboda kuma wadi igĩrĩ nĩcio Tebere na Thiba Mwea manyitanĩire gũthondeka bara iria mahũthagĩra, makiuga matuĩte itua rĩrĩ kumana na bara ĩyo gũthũka. Na anake othe andũ othe youth nĩ etĩkĩra tũrute wĩra ũcio tũnyitanĩire tũrĩ ithuothe. Haha magwĩte ona ingĩ monjeire haha. No muona arĩ haha tũraga gwaga haha. Ona ũngĩ tũmwoire kĩroko haha agĩthiĩte kũgwa na bikibiki. Twamwĩra rĩu ndũkũgwa rĩngĩ. Barabara ĩno nĩ tũgwaka. Ũrũmwe wao nĩ ũgucĩrĩirie MCS a wadi icio cierĩ na kwĩyumĩria kũnyitanĩra nao harĩ gũthondeka bara ĩyo. Twanyitanĩra tuga tũgũka tũrute wĩra wa gũteithĩrĩria handũ haha na nĩgetha andũ mahote kũhetũkĩra wega tondũ barabara ĩno nĩ twetereire tũke tũthondekerwo. Na maragwa mũndũ akathio kwa mũbĩa nĩ ũndũ wa njara kũgũrũ na mangĩ kũgwa nginya rũĩ. Coke mwena ũyũ wa ndarasa mwena ũyũ ũngĩ twĩkĩrithie macumba tũnyitanĩire nginya na mwecimiwa nĩ ũndũ wa ciana cia thukuru itikagwage rũĩ rĩrĩa irathiĩ thukuru. Kaunti-inĩ ya Embu nakuo aikari a gĩcagi gĩa Kathengeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes marokire gũthondeka bara ya kuma Kĩgumo gũthiĩ Kanyuambora, makiuga matũraga metereire atongoria ao kũmathondekera no matigana kũigua kĩrĩro kĩao. Tweterere atongoria na maũndũ rĩu nĩ maretire thĩna gwatuĩka rĩu na atongoria matironeka, tugire tũke tũmĩnjia ĩtue tugieterera ingi muthenya ucio magatwikirira rami no maraugira ni magutwikirira. Ni unfortunate that turaririo borwa barabara megi na ni twese ni gukaura na barabara ni abatie kuthondekwa January na mwananchi wa kawaida atisi contractor ni uriku atisi process ya kuvesa na bara tendering mwananchi kirarenda ni barabara kuthondekwa. Kuremwo nĩ kumeria magetha mao nĩ imwe wa hathara iria maratara icũngĩrĩirio nĩ gũthũka kwa bara ĩyo. Aria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩvira indo ciao thoko-rĩ na muno indo cietho ithiĩcaga thoko ya Isiara. Thoko ya Isiara nĩyo thoko ĩrĩa nene muno Fakuve in Embu County. Turaugire gatuke twinjire barabara itue watugietagirira ino turamita fast end ingi twetereze tuke twikirwo rami tondu barabara ino ina athara nene muno ona nizo tu muthenya uria wengi ava mutumia athiete thibitari ararathimirwo na kana barabara aibu itaina nginya njira itaina mivango. Moigite bara iyo thukite makiria riri gukoretwo na mbura nene. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.